Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Athii 10,000 gũkanjĩrwo thabarĩ ciao kũrũmĩrĩra mũgomo wa atwarithia a ndege a Kenya Airways. Mũgomo wa atwarithia a ndege gũcũngĩrĩria kũrũgamio gwa thabarĩ ciothe cia Kenya Airways. President Ruto kũgaya irio cia ũteithio Samburu na kwĩranĩra wĩrutĩri wa thirikari harĩ gũcaria kĩhonia gĩa gũtũũra. Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ngagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kwĩrorera mohoro ma Inoro TV. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wangarĩ wa Macharia, niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ makĩria ma athii 10,000 nĩ makanjĩirwo thabarĩ ciao kũrũmĩrĩra mũgomo wa atwarithia a ndege wa kambuni ya Kenya Airways. Athii matarĩirie kĩgirĩko kĩao na kũharagana kwa mĩbango ĩrĩa aingĩ mauma nayo mabũrũri-inĩ marĩa megũthiaga, na rĩu megũcũngĩrĩrio gũikaikara gũkũ bũrũri-inĩ. Ũrũgamĩrĩri wa kambuni ya ndege ya KQ ĩgĩthiaga na mbere kũmethera ndege ingĩ iria magakinyanĩria thabarĩ ciao nacio. Gathoni wa Njehia atinda kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta na nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Wabici-inĩ cia athii arĩa marathiĩ thabarĩ cia nja wa bũrũri kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta, mbica ya athii atukanĩre nĩyo ĩragũtũnga. Matoĩ ikinya rĩrĩa rĩngĩ mekuoya kũrũmĩrĩra mũgomo wa atwarithia ndege ya kambuni ya Kenya Airways. Nacio ndege cia kambuni ĩno iria harĩa iratigirwo nĩ atwarithia a ndege arĩa mambĩrĩirie mũgomo. To gũkũ Nairobi, ĩndĩ kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Mombasa na gĩa Kisumu mbica no ta ĩno. Arĩa matigĩtwo magĩthĩnĩka nĩ athii aingĩ arĩa marokete kĩharo-inĩ kĩa ndege matarĩ na riboti kũrĩ na mũgomo, na ithaa thutha wa rĩngĩ mathiĩte na mbere na kwamba kambĩ iharo-inĩ ici. So on that same agreement that you have a problem with your government, I got issues with you too, because you should have thought about me first. Me, your customer first, okay? You have issues with your government. You can go ahead. Marĩ na mĩrigo yao na matarĩ ona ha kũhurũka, athii aya monanĩtie marakara mao nĩ ũndũ wa ihĩngĩca iria irĩ mbere yao na kũharagana kwa mĩbango ĩrĩa mauma nayo. I can't calm down because I'm up there, and so you come up here with me. It's called emotional intelligence. If you have issues with your government, go deal out there. I'm doing business with you. I bought my ticket. So deal with me. Deal with me the way I deal with you. I gave you my money, you fly me back to Ghana. Makĩria ma thabarĩ 15 nĩ ciĩkanjĩtwo mũthenya wa Juma, na makiri ma tani cia mĩrigo mahota gũthũka tondũ ona ndege cia mĩrigo irĩ o keheri-inĩ. It's impacting us. We are going to be losing 300 million every day in revenues. That's at a minimum. That excludes the amount of money we're going to be using to accommodate people, to transport people, and to reconnect people, and then the reputational damage that both Kenya as a country and the airline in general is going to have because of this illegal action. Tunawaomba sana sana wale marubani wetu wachukue hatua ambayo itasaidia uchumi yetu isonge mbele na itatusaidia sisi kwa zile harakati za kuhakikisha kwamba Kenya Airways imeendelea kuwa kampuni ambayo inaweza kujisimamia kifedha tukiwa tunasonga mbele. Kambuni ya Kenya Airways yugĩte nĩ ĩrageria gũteithĩrĩria athii gwetha gwa gũkoma o rĩrĩ mĩkawa mĩingĩ ĩihũrĩte nĩ ũndũ wa mũgomo ũyũ na thabarĩ cia athii igacenjio mũthenya na kambuni cia ndege iria makahũthĩra. We really would like to apologize to the passengers who we have inconvenienced because of this unlawful strike, particularly the ones who are stuck here at the airport, and also our cargo cargo customers who are not able, were not able to move their goods. The impact on the other sectors of the economy, tourism, and other sectors of the economy will be severe. Na gũkũ ndũgamano gatagatĩ ka ũrũgamĩrĩri wa kambuni ya KQ na atwarithia a ndege ĩgĩthiaga na mbere, athii nĩo marathĩnĩka makĩria na rĩu marehoka ndũgamano ĩno nĩ ĩgũteithũrwo na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka nĩguo mĩhang'o kĩharo-inĩ gĩkĩ ĩcokererie ta mũtugo. Ngĩribotera Inoro TV ndĩ kĩharo-inĩ kĩa Jomo Kenyatta, njĩtagwo Gathoni wa Njihie. Thirikari yugĩte atĩ mũgomo wa atwarithia a ndege ya kambuni ya Kenya Airways nĩ njama ya gũthũkia ũtonga wa bũrũri. Minista wa ũkui Kipchumba Murkomen orĩtie atwarithia aya a ndege macoke wĩra-inĩ nĩguo kũheana mweke wa mĩario arũgamĩrĩri a kambuni ĩyo handũ ha kũhotomia wĩra o rĩrĩ kambuni ĩrageria kwĩyũkĩrĩria kuma mũkuri-inĩ wa mathirĩ na hathara mwena-inĩ wao. Atwarithia aya a ndege 388 maugĩte matigũcoka wĩra-inĩ nginyagia rĩrĩa mateta mao makororwo. It was a raft of issues. Some of them were addressed there and immediately therein, but others, some which are not related to welfare of the pilots, including operations of the, and then others that concern provident fund and deferred payments. And there was also a concession on the part of the company that they are willing to have a conversation on how to start remitting the provident fund for the pilots. So I didn't find such one issue that somebody said this is a tie breaker or a deal breaker. We did have a conciliation discussion with KOTU, led by Dr. Francis Atwoli, who tried to get the pilots to understand that this particular action, the strike action that they have undertaken today, was not warranted. He said to them that these issues could be discussed. There was no need to go into strike action. But the pilots have been belligerent. They have refused also to attend a meeting by the Ministry of Labor for conciliation. It cannot be about the issues, because the issues we have said we can sit down and talk about. And yet they have insisted that they still want to go on with this action. There is an ulterior motive which we have to find out what it is. Now, our call as management is we are asking KALPA to immediately call off this unlawful strike and to stop intimidating and inciting pilots who are committed to the success of this airline. We are willing to engage with KALPA within the confines of their mandate and to open and frank negotiations. It is very unfortunate that the leadership shortcomings at Kenya Airways, demonstrated by the hardline stance adopted by the management on the issues raised, has led to thousands of passengers having the travel plans inconvenienced. Long before our members resorted to this industrial action, we have been seeking audience with the KQ management to ensure that we do not get here. However, our members' issues have never been addressed, and we are left with no other option than to withdraw our labor to bring the management to the table for a sober discussion. All the Kenya Airways pilots are here at Rubani House and are all ready to get back to work immediately once we come to an amicable agreement with the management. The management needs to reconsider their hardline stance, come to the table, and negotiate in good faith if they truly sympathize with the plight of Kenya Airways passengers. Mũbango wa ũheani wa irio guothe bũrũri-inĩ itemi-inĩ rĩa kũng'ethanĩra na marũrũ ma ng'aragu ĩrĩa ĩthingithĩtie kona ciothe cia bũrũri. President ũrĩa warĩtie arĩ kaunti-inĩ cia Turukana na Samburu aikĩtie ihoya kũrĩ mabũrũri ma nanja hamwe na arata a Kenya gũthiĩ na mbere gũtũma ũteithio wa irio. Mĩario ya President ĩkindĩrĩtwo nĩ mũnini wake akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Kajiado mĩhang'o-inĩ ya ũheani wa irio. Mwangi wa Maina arĩ na riboti makĩria. President William Ruto akinyĩte kaunti-inĩ ya Turukana aumagarĩtio nĩ atongoria kĩhĩri kũrĩa gwetereirwo nĩ kĩrĩndĩ kĩnene kĩa aikari. Ona marĩa ahũtu mamũkĩrĩte President na nyĩmbo na ndũhiũ makĩmenyaga wega atĩ ũteithio nĩ wakinya ona ũrĩ wa thikũ nini. Tulikuwa tunatafakari, yani hii serikali inatukumbuka sisi ama hapana? Lakini leo tumeona maajabu kubwa sana ya kwamba kumbe Mungu iko. Kumbe serikali yetu iko. Anatukumbuka tu vile tuko hivi. Kwa sababu tulikuwa tumesahaulika. Tumefurahi. Tumefurahi kubwa sana. Mwaka yote ile mapresidenti yote hajawahi kupiga hapo kwetu hapa Nakali. Hakuwa Ruto ndio mtu wa kwanza kupiga hapo kukuja kusaidia sisi chakula kama hii. President anĩrĩire mĩhang'o yothe ya thirikari nene na thirikari cia kaunti yerekeirio harĩ haro ya kũng'ethanĩra na ng'aragu ĩrĩa ĩtarahoyanwo ũhoro mĩena ngũrani ya bũrũri. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Kajiado, mũnini wa president orĩtie magavana kũrũgamia mĩhang'o yothe ya ũthii wa na mbere na kwerekeria mbeca harĩ kũhũnia andũ arĩa ahũtu. National government na county government tutashirikiana kukabiliana na janga hili la njaa na kiangazi ili tuweze kufikisha chakula mashinani katika sehemu zote ambazo zimeathirika. The priority for every county government today and the national government is to feed our people. Other programs can wait for a while so that we can deal with the problem at hand. Aikari a kaunti cia Samburu na Turukana mathĩnjĩirwo mahiũ o mũndũ akĩinũkia icunguruma cia nyama gatagatĩ ka irio ingĩ. President augĩte irio ici kũnyagio kinya mathukuru-inĩ na mathibitarĩ-inĩ. Wale watoto ambao wako shule na wanaenda kufanya mitihani, njia ya kuwaweka kwa shule ni kuwapatia chakula, kwa sababu chakula ikikosekana shuleni watoto wanakosa kuja shuleni. So tumesema ya kwamba hii chakula vile vile ipelekwe katika mashule ndio watoto waendelee kusoma shuleni, na pia ipelekwe katika mahospitali zetu. Weka pesa ya kununua ng'ombe, ndio hizo ng'ombe zichinjwe, wananchi wapewe nyama, zile zingine zipelekwe KMC, iwekwe kwa mikebe, na hiyo nyama tuletee kwa watoto wetu kwa mashule. President anĩrĩire bũrũri wamũkĩrĩte ũteithio wa birioni 20 kuma kũrĩ mabũrũri ma nanja, ĩndĩ ũteithio makĩria nĩ ũrabatarania. Wiki yũkĩte President erĩgĩrĩirwo kũrugũria rĩtana rĩa ũteithio kũrĩ mabũrũri mangĩ na igithia gũkũ bũrũri-inĩ. Next week our development partners again and Kenyans of goodwill, corporate and individual, we are having another get together next week, hopefully to raise another 10 billion shillings so that we can ensure that more Kenyans have access to food. For the next 8 weeks, we need 16 billion Kenya shillings. We are therefore today launching an international appeal to our development partners, to humanitarian agencies, and our friends across the world to come to the aid and assistance of the people of Kenya. Thutha ũcio President ahanyũkĩte kaunti-inĩ ya Samburu o mĩhang'o-inĩ ya kũheana ũteithio wa irio. Nyamũ cia gĩthaka onacio itiriganĩire. President akiuga mũbango wa kũnyagia maĩ nyanjara-inĩ cia nyamũ nĩ ũnyitĩte thing'a. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. First Lady Rachel Ruto, mutumia wa munini wa President Dorcas Rigathi na Governor wa Nairobi Johnson Sakaja onyitanĩire na rũhonge rwa Red Cross nĩ marugũrĩtie tabarĩra ya ũheani wa irio kũrĩ arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu matũũra-inĩ ma Kahawa kaunti-inĩ ya Nairobi. First Lady Rachel Ruto augĩte nĩ ekũnyitanĩra na Governor Sakaja gũtwara irio mathukuru-inĩ kũrĩa arutwo matarathiĩ thukuru nĩ ũndũ wa kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu. Dorcas augĩte ng'aragu nĩ augĩte thirikari nĩ acokeirie thirikari ngatho nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wayo harĩ kũhũrana na ng'aragu. Governor Sakaja orĩtie ma MCA na ambunge kũhĩtũkia bajeti iria ikinyĩtio bunge-inĩ ya kaunti nĩguo gũkinyanĩria tabarĩra ingĩteithia kũhũrana na ng'aragu. Governor, tungependa kushikana pia na mikono, maana tumefanya school feeding program katika siku ambayo ilipita, na pia tungependa kushikana na serikali yako ya kaunti ya Nairobi ili pamoja na washikadau wengine kuhakikisha kwamba watoto wetu watapata chakula katika shule. Katika hii serikali ya Rais Daktari William Samoei Ruto na deputy wake Rigathi Gachagua wanafanya kila juhudi kuona kazi zinapatikana. Mkisikia kuna hizi nyumba ambazo zitajengwa, wengi wetu watapata kazi huko. Pitisheni hiyo budget watu wapate chakula tafadhali, so that we can feed our children every day. Thank you MCS. We will feed our children. Na najua women rep uta support hiyo. Because our women will be involved. Nyinyi ndio mtapikia watu hii chakula. Si ndio hiyo? Na twambe twikirie oro hanini ndugathie kuraihu ni tugucokereria. Na tugicokereria arimi matũra-inĩ ma Naivasha kũhanyũkania na mbura ĩrĩa ĩringĩte mĩhang'o-inĩ ya kũhanda. Top Care Lands Kenya twina mugunda matu kuria tuguturiire borehole na thogora ni 195,000 only. Top Care ni muciĩ waku mwihokeku wa wũigithia. Yeah, I really enjoyed my growing up because I lived with my relatives around. It was fun time. I communicate using my hands. So with my family and relatives, communicating properly with them, that has been a big challenge. The biggest challenge I've seen is many deaf people cannot read God's word. As we really try as much as possible to produce Bible literature in sign language, I would really encourage my fellow deaf people to learn. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Geisha nĩ thabuni wa family wa gwĩthamba na wĩna coconut milk na ũkĩ. Coconut milk nĩ yagĩragia ngothi ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũgucũka kwayo na ĩgakorwo ĩrĩ na ũgunyi wayo. Geisha long lasting family soap. Top Care Lands Kenya ĩrĩyo kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wendia wa buroti na ũheani wa title deed, na noyo kambuni ĩrĩa tũgwĩtakagĩria warĩha 100,000 wake hau hau. Oh yes, ũguo nĩguo kũrĩ amu thutha wa kwendia Juja phase 1 2 3 nginyagia phase 34 gũkũ tũrĩ nĩ phase 35. Mũgũnda ũyũ tũgwĩkĩrĩire perimeter fence nayo gate nĩyo ĩno naguo cogora tuthiĩte thĩ tũgathiĩ thĩ nginyagia 495,000 only. Tũcerera Ruiru town kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩyo 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. No withondekere ũtũũro waku wa thutha na wa njiarwa ciaku na kwĩgũrĩra property thĩinĩ wa The Great Oasis Gardens Nanyuki kana thĩinĩ wa mĩgũnda o yothe ya Optiven ũmũthĩ. Pata ploti chap chap na Optiven na wĩgwatĩre thayũ wa meciria, mũikarĩre mũhoreru na gĩkeno kĩa ngoro. Anjia thabarĩ ya kwĩgwatĩra ng'ũndũ na ciringi 149 na tũkũhe 3,000 shillings cashback ũmũthĩ. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Pata ploti chap chap na Optiven. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Golden Dreams Land and Properties Limited twina ngatho tũgĩkũngũĩra mĩaka ĩrĩ nĩkĩo tũrakũnengereria mbũri waigithia na ithuĩ project-inĩ citũ nĩcio Malindi Precious Gardens ĩrĩa ĩrĩ o ndagĩka 45 kuma Malindi Town hakuhĩ na iganda cia cumbĩ ta Kensalt na Malindi Salt na thogora nĩ ciringi 120,000 ũkambuku na ciringi 35,000 ũkegĩra mweke wa gũthiĩ site visit na ndege kana Matu Shani Gardens ndagĩka 15 kuma Matu Town na mita 200 barabara-inĩ ya Ekalakala Ekatini Road bei nĩ ciringi 210 cash kana ciringi 230 ũkarĩha na installment na thogora ũyũ nĩ hamwe na title deed. Kuona broti nĩ o mũthenya wa Wednesday na Saturday. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. It's time for the greatest football stage in the world. Hapa Shabiki.com tunakuletea the Qatar Jackpot. Rahisi sana. Correctly predict 6 World Cup games kwa shilingi 8 pekee and win 60,000 shillings za haraka kila siku. Tuma neno QJP to 29063. Believe it. 6 World Cup games, 8 bob and 60,000 shillings cash is all yours. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. O rĩngĩ nĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thutha wa matu kũhingũka na mbura kwambĩrĩria kura kiumia gĩkĩ, arĩmi matũũra-inĩ maingĩ nĩ maitĩkĩte mĩgũnda kuona kana nĩ megũthara mbura ĩno na kũhanda irio cia kĩmera kĩnini. No ona arĩmi magĩteng'eranagia na mbura ĩno maroria thirikari ĩmateithie gũkinyũrĩra bataraitha ĩrĩa nyihie thogora nĩguo ũrĩmi ũkinyanĩre na gĩcunjĩ kĩa 100% na bũrũri ũgĩe na bũthi wa irio. Anne Ngige wa Nyamu nĩ aratarĩria. Icigo-inĩ nyingĩ cia bũrũri igĩkinyĩrwo nĩ mbura ya kĩmera kĩa mwere ĩrĩa ĩrambĩrĩirie kura kiumia gĩkĩ, tũhungurĩte matũũra-inĩ ma Naivasha kũrĩa tũracemania na arĩmi marĩ mĩhang'o-inĩ ngũrani ya kũhanyũrana na mbura, amwe makĩrĩmĩra, angĩ magĩthiĩ gũcimba nĩguo mahande, na arĩmi aya matirahitha gĩkeno kĩrĩa gĩũkanĩtie na mbura ĩno thutha wa riũa ihiũ rĩa ihinda. Rĩu ndathiĩ gũcimba njoke rĩu njeterere Ngai akĩndenere njĩra ngĩone mbegũ. Ngoretwo ngĩrĩma gĩtũngũrũ kwa ihinda rĩrĩ kũringana na ũrĩa hihi gũikarĩte, rĩu twahanda kĩmera kĩrĩa kĩnini kĩrĩa kĩngĩkũra na ihenya. Ũguo nĩ tũkire kũrora na tuona nĩ kwagĩrĩire tũhande nĩgetha tũteithĩke, na nĩ tũrakenera Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe mbura, nĩ tũrĩ na ngatho nyingĩ. Onakorwo twathiĩ gũcimba tũtirĩ na gĩa kũhanda, twathi gũcimbũria mũgũnda wikare ũguo, na nĩtwakena mũno nĩ ũndũ wa gũcemania na inyuĩ tũgĩthiĩ mũgũnda nĩgetha mũkinyie mateta maitũ mbere. Rĩu thirikari hau nĩ tũrore na ritho rĩa tha. No ona arĩmi makĩrahagĩra bũthi wa mbura ĩno ya kĩmera, marauga mathĩna mao matirĩ marahũa, makiuga rĩu kĩrĩa manyoteire nĩ bataraitha ĩrĩa thirikari yarekereirie ya thogora mũbacĩrĩre, ũndũ ũmwe na mbegũ nĩguo ũrĩmi wao ũkinyanĩre. Onakorwo bataraitha nĩ ĩragũire tũtirĩ tũramĩona na ndĩrĩ ĩratũkinyĩra, rĩu tũroria narĩ korwo yakinya na gũkũ kwĩ mũrĩmi mũnini. Ona twaru tũrĩa tũhandĩte tũnini nĩ kũgũra bataraitha ya goro mũno. Nĩ tũrahoya thirikari ĩtũteithĩrĩrie na bataraitha ĩyo ĩroneka na ya raithi, bataraitha tũkũhota kũgũra, mũrĩmi ekũhota kũgũra na ahote kũhanda nayo. Matũũra ma Kahurũko, Maraigucu, Gĩthioro gatagatĩ-inĩ ka mangĩ kũrĩa arĩmi makombaraga mĩgũnda ya kũrĩma, arĩmi mararirikana tarĩ ira moritũ marĩa maragereire nĩ ũndũ wa mbura gũcererwo. Hathara nĩ ĩrarĩ kuo nene tondũ mũrĩmi wa mũgũnda ndũngĩthiĩ kũmũiguithia atĩ ndũnarĩma, athondekaga tiwe ũkoragwo e rĩera-inĩ, ũguo kĩrĩa ũrutaga no nginya ũrĩrĩha. Kerĩ ona mbegũ iria twakorwo twĩkĩrĩte thĩ nginya bataraitha na kĩ na kĩ, rĩrĩa mbura yaga yani ũrahana wĩra ũcio wothe mbeca ciakwa tarĩ kũrĩa ciorĩra thĩ. Irio nĩ irahohete na mbembe nĩ irĩtwo mũno nĩ igunyũ, na nĩ tũrahoya thirikari ĩtũhe ndawa ya mbembe nĩ tondũ tũrahanda o igĩthũkaga ikĩrĩagwo nĩ igunyũ. Matũũra-inĩ mamwe marĩa irio itaromĩte mũno no nĩ irahohete, ũruru ũrĩa ũrambĩtie kũhoha nĩ ũcokereirie, na arĩmi arĩa marorĩtwo nĩ mwĩhoko makĩgĩa guoya irio ciaga kũũrĩra mĩgũnda, marĩ na mwĩhoko atĩ mbura ĩno ĩngĩthiĩ na mbere kura kũringana na ũrĩa kĩmera gĩkĩ gĩkuhĩ gĩkoragwo, nĩ megwĩtiria marũrũ ma ng'aragu mbere ya kĩmera kĩngĩ kĩa mbura. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Anne Ngige wa Nyamu. Kĩharo-inĩ gĩa Kĩnoru kaunti-inĩ ya Meru kuma na igongona rĩa bata history-inĩ ya kanitha wa Catholic, igongona rĩa kũririkana Sister Maria Carola ũrĩa ũrorete gũtuo mũtheru ũrĩa ũtambũrĩtwo nĩ ũndũ wa ũrũngĩrĩru wa mĩthiĩre yake na ũrĩa ahĩmbĩirie ciĩko cia tha. Igongona rĩa mitha ya mwanya rĩtongoririo nĩ mũthikabu wa kanitha wa kuma bũrũri wa Rwanda Anthony Kambanda, ta ũrĩa Helen Maina aratarĩria. It is The image, the image. Gĩkundi kĩnene kĩa etĩkia na athĩnjĩri Ngai a ikĩro ngũrani magomanĩte kĩharo-inĩ gĩa Kĩnoru igongona-inĩ rĩa mitha ya mwanya ya gũkũngũĩra mũtũrĩre wa Sister Maria Karora wa kanitha wa Catholic. Sister Karora niwe wa kerĩ gũtuo mũtheru gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika thutha wa Sister Stephanie Nyatha ũrĩa waheirwo gĩtĩo kĩu wĩtĩkio-inĩ wa kanitha wa Catholic mĩaka 7 mĩhĩtũku thutha wa ũtungata wake kũrĩ mũingĩ wa mũkũrwe-inĩ gũtambũrwo. We are called, the whole church, to be tuned to evangelization. And here we have got an intercessor and example in this life of evangelization, Blessed Maria Carola Cecchini. And we thank God for this great event, a partnership of the church and the state and the county and everyone who is here, as a sign of what Kenya can be if we only joined hands to walk and work together. Pope Francis niwe wanĩrĩire na kũhĩtũkia kwambĩrĩrio kwa makinya ma gũtua Sister Karora mũtheru thutha wa kĩama kĩrĩa gũtuĩkaga aringire itũra-inĩ rĩa Gatung'a, kaunti ya Tharaka Nithi, kũrĩa mũtumia agĩire kana ga kahĩĩ gatahũraga ngoro. No ndagĩka 30 thutha wa mahoya marĩa merekeirio kũrĩ Sister Karora, ngoro ya kana kau karĩa getagwo Musafiri Hilary Kĩama ĩkĩambĩrĩria kũhũra. She really observed the message, one of the main messages of Christianity, which is love to the other, in the conviction that we are on this planet all together and we have to help one another, each other, of course, to live happy. It is our hope that as we live here today, our lives will be different in terms of how we relate to others and how we use our positions of privilege to be able to serve those who are less privileged. Kĩama kĩu gĩtuĩkaga kĩaringirwo mweri-inĩ wa kana mwaka wa 2013. She remains a model of missionary life, a life of holiness and heroic dedication to Christ and the work of saving souls. Blessed Maria Carola, pray for us in Meru and Kenya. God bless Meru. God bless Kenya. Her dedication to the mission, she is well known to have been last to leave our beloved mission. She stayed until the last minute, and as she left, she never got home alive. Sister Karora akuire mwaka-inĩ wa 1925 arĩ meri-inĩ yaumĩte Kenya ĩgĩthiĩ Italy kũrĩa athiaga kũrigitwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Helen Maina. The father and the mother. Na tũgĩcokereria borithi a Isiolo gũcemania na ekwĩrwo arĩa maratuĩka mararathire na kũraga andũ erĩ me nduthi igũrũ. Top Care Lands Kenya twina mugunda matu kuria tugutureire borehole na thogora ni 195,000 only. Top Care ni muciĩ waku mwokeku wa wũigithia. Njĩtagwo Paul Waiganjo. Rĩu Brico Homes nĩ tũkinyĩte Nyandarua County Nyahururu gwa Kũng'ũ kũrĩa tũrakwenderia plot cia mũigana wa 8 an acre na thogora wa 195,000 na deposit nĩ 50,000 only, balance ũkarĩha na mĩeri 6. Oho no tũrĩ na cia 150,000 na deposit ũkaiga 50,000, balance ũkarĩha na mĩeri 6. Kwa ũhoro makĩria tũcerere Jewel Complex kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Have dudus taken over your home? Nimepata vitu tamtamu. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When dudu strike, stop them dead. Get Bolt insecticide today. Top Care Lands Kenya, kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ ũheani wa title. Twĩna mũgũnda Juja Phase 35, thogora nĩ 595,000. Joska ona kũu no 595,000. Thimũ nĩ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa wũigithia. New and improved Omo with a new look and unbeatable stain removal. Omo, unbeatable stain removal. Heritage Mabati Mills tukuheaga kihonia gĩa kũgita nyũmba yaku na gĩkũgita njiarwa na njiarwa. Indo citũ nĩ hetũkie nĩ KEBS na nĩ cihotaga gwĩtiria rĩera. Twĩna cash and carry offers ũtangĩtigithia mweri ũyũ wa November. Box profile nĩ ciringi 450, Roman tile nĩ ciringi 650, stone coated shingles nĩ ciringi 800 na trusses nĩ ciringi 270 harĩ o kiro. Tũhũrĩre thimũ 0746 66 7456 kana ũcerere website itũ heritagemabati.co.ke kana ũtũcerere main office Ruiru Life Industrial Park. Heritage Mabati, the proof is on the roof. Lesedi Developers rĩu twĩna nyuki na nĩtũkũreheire na Nyuki Breeze Phase 1 na bei ya mkulima mdogo ya 145,000 Kenyan shillings wagũra cash. Broti nĩ cia 8th acre na ikuhanĩrĩirie mũno na Olpajeta Conservancy, Serena Sweet Waters na Ereri Primary School. Nĩ ũndũ wa kũbook site visit, SMS ĩrĩtwo na nyuki kũrĩ 23934 o rĩngĩ SMS ĩrĩtwo na nyuki kũrĩ 23934 broti itanathira. Nice and Lovely imetunza ngozi yetu for over 25 years. Sasa inatujali with the best of her jelly na the best of her cream. Sawa. Gundua jelly in cream ya kwanza duniani kutoka Nice and Lovely. Nyepesi kama cream na inalinda kama jelly. Nice and Lovely jelly in cream leaves no grease. Jaribu the best of her na the best of her creams. Nĩ twacokereria o wega tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ borithi kaunti-inĩ ya Isiolo nĩ marethana na ekinaĩ arĩa marekwĩrwo kũraga andũ erĩ mararĩ nduthi igũrũ barabara-inĩ ya Merti gũthiĩ Dogogicha makuĩte irio cia mahiũ. Komishona wa kaunti ĩno Geoffrey Omoding nĩ ekĩrĩte ũhoro ũyũ mũkonde akiuga ekinaĩ aya marekwĩrwo kuma kaunti ya Marsabit. Alex Mũrĩithi ena riboti ĩno. Nĩkũgĩte na wagagu ũkoniĩ ũgitĩri kaunti-inĩ ya Isiolo. Komishona wa kaunti ĩno Geoffrey Omoding akiuga ekwĩrwo ta arĩa mararathire na kũraga andũ erĩ marehitha ithaka-inĩ na gũcoka kũhamũrithia aikari. Hawa watu wanajitokeza tu kwa msituni na kupiga na kuua. Augĩte mĩtaratara mĩerũ ya kũhĩtana na ekinaĩ ta aya nĩ ĩgũcokereria matũũra-inĩ na mĩhaka-inĩ nĩguo kũgirĩrĩria mũingĩ kũhamũrithio nĩ ekwĩrwo ta aya thengia wao kwĩrĩkana marauma kaunti mariganĩtie ya Marsabit. Tumekubaliana katika security team yetu tuna deploy NPR ambao watakuwa wakinyemelea hao watu. Vile vile tuko na mpangilio ya kuweka drones ambao hizo drones zitakuwa ziki make surveillance around those areas. Tuna hisia kwamba ni watu ambao wanatoka kaunti jirani pande ya Rendile. So waliingia hapo kwetu wakafanya yale maovu na wakatoroka. Komishona wa kaunti orĩtie mũndũ o wothe wĩna mweneni wĩgiĩ ekinaĩ aya kwĩyumĩria na kũrutithania wĩra na abithaa a kũiga ũgitĩri gũkũ akiuga nĩ magũtigĩrĩra ũgitĩri nĩ wagacĩrithio. Naomba wananchi ambao wanaweza kuwa na habari yote kuhusu kitendo hicho kupiga ripoti ndio tuwafuate wale waharamia. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Alex Mũrĩithi. Ngatho cia mwanya nĩ kwĩrorera mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ. Ndũgathiĩ kũraihu, thiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra itiganĩte cia Inooro TV. Tũcemanie ona ciĩhanda thaa 3 mohoro-inĩ maitũ ma Inooro thaa 3. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wangarĩ wa Macaria, niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Tuonane thaa 3.